Inoro TV kugerera tabarĩra yendetwo na ĩngumo mũno ya Ithaga Riene nĩrĩkĩtie ku Unveiled na kumbũra the new members a gĩbindi gĩkĩ gĩa Ithaga Riene arĩa nĩo the new faces na the new replacements a Nyambu na Mukami. As you know, Nyambu na Mukami a hau kabere nĩmarĩkire gũkorwo makiuma gĩbindi-inĩ na rĩu nĩmarĩkĩtie kũ replace thutha wa Akenya gũkorwo magĩteta mũno makiuga nĩmarenda kuona Nyambu na Ithaga Riene magĩcokereria gĩbindi-inĩ. Rĩu Ithaga Riene has unveiled the new faces of Nyambu and Mukami Ithaga Riene, na actually they made their first appearance muthenya wa ira gĩbindi kĩa ira nĩguo marakorirwo makidebut na gũkorwo makĩyonania na oho gũkorwo makiumbũra atĩ nĩo megũkorwo replace na gũkorwo take over the roles cia Nyambu na Mukami Ithaga Riene, na nĩ ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ mafans mosto macambĩki a gĩbindi gĩa Ithaga Riene ona nginya the fellow members a Ithaga Riene a Nick, a Governor ona nginya Karen Ithaga Riene. They welcomed them with open arms na macambĩki onao makauga nĩ makena mũno nĩ kuona these roles cia Nyambu na Mukami ikĩreplacewo na gĩbindi gĩgĩthiĩ na mbere o wega, na Akenya makauga rĩu nĩ makena mũno, and also magakiuga they loved the acting and how the two girls took over the roles, Nyambu na Mukami Ithaga Riene. Na nĩo aya haha, Nick Ithaga Riene ewa mbere akiuga, look who I bumped into, these two girls will one day cost me my job, Nyambu Ithaga Riene na Mukami Ithaga Riene. And also the two girls themselves through their social media pages nĩmarakorirwo introduce na gũkiuga o nĩo Nyambu na Mukami wa Ithaga Riene. Ũyũ arĩwe Nyambu wa Ithaga Riene, the new Nyambu wa Ithaga Riene, akiuga a step at a time, Rome was not built in a day. Thank you for your warm welcome Ithaga Riene family, na wapenda sana #Ithaga Riene. Nake ũyũ ũngĩ nĩ Mukami wa Ithaga Riene ũrĩa onake taking to her social media pages aragĩkorwo onake introduce na gũkorwo agĩshare mbica ĩno ĩrĩa onao mafans marakenereire mũno, na marĩtwa mao hasa Mukami Ithaga Riene, her real name being Eva Wanja, and also Nyambu Ithaga Riene, her real name being Wangui Muthoni. Na a big congratulations to the two, na welcome to Ithaga Riene, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.